Thengi muno mũno TV na barĩa kũ gwatharuka ngetwo Mwangi wa Mũnũku nĩ rũcinĩ rũngĩ twarĩkia gũcemania ngetwo Mwangi wa Mũnũku o rĩngĩ na ndakorwo ngĩnengererio mũno nĩ Togno Togno Jopararu ĩtaga His Excellency na nĩ agĩka wega na ngehoka nĩ akorwo agĩtwarithia na mbere na njĩra njega na nĩ ndoka tũkorwo tũgĩtirithania na ithaa rĩu rĩngĩ rĩmwe. Niĩ ndehera mwaro-inĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kwĩ Wambui wa Mwangi nake mũkorwo mũgĩtirithania kuma hau akũnengereria kwĩ Makũmbĩ kuma hau gũkorwo akĩnengereria kwĩ wa Karura wa Nyũtũ na kuma hau mũkorwo mũkĩona movie. Anyway, twacokereria na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩraga Togno Togno akorwo agĩtigana na ũteti. Niĩ njũkaga na maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku wa o mũthenya. Na nĩkĩo ndagĩũka twarĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩgũteithia. Na thĩinĩ wa studio twĩna Kamau Monyua, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Pafari Investments Limited. Na akĩrĩ gũkũ na tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũigithia mũno mũno makĩria ũigithia wa iku, wa, wĩ, wa ikundi ũndũ ũmwe na tabarĩra kana mĩtaratara ĩgiĩ ũigithia na kĩmũrĩmũ tugaga nĩ savings na investments. Na akĩrĩ gũkũ na ũmũthĩ ndanoka enyike, nĩoka na mũgeni ũngĩ na rita kana hĩndĩ njirĩga kũmĩcerera kũrĩa kwao ngwĩraga makorwo kũrĩa Ruiru kũrĩa Plateau Building. Anjĩrire etagwo Papa Austin, ũmũthĩ tũkũmenya rĩtwa rĩake rĩothe no no tũtanambĩrĩria reke mambe matũgeithie na tũkwambĩrĩria na ũrĩa ũnguhĩrĩirie haha atwĩre we nũ ũyũ. Niĩ ndĩ mwĩ Papa Austin, reke arore kamera ĩno akorwo agĩtwĩra we nĩwe mũthuri ũngĩ. Ũhana atĩa? Kwega mũno. Na ta ĩno rĩ ũrĩa ũmenyithĩte ũhana mũhunjia. Anyway, rora kamera ĩno tũtarĩrie ũtwĩre we nĩwe ũ na kuma hau rĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Ah, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũka gũkũ. Ndageithia mũthikĩrĩria na ũrĩa ũratwĩrorera harĩa arĩ. Ha marĩtwa manjĩtaga Njoroge wa Kagece kana Joseph Njoroge kana baba wa Austin kũringana na rĩtwa rĩu wakĩnjĩta. Ĩĩ, rĩtwa rĩu nĩ ũrĩendete mũno, nĩ ũrĩnjĩra nĩkĩ ũnjĩtaga rĩtwa rĩu. Ndirerete mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa Thika Road Dairies. Tũtigũthiĩ na kũu. Icio tũtingĩtĩtĩrithia mũno. Ĩĩ, nĩ ũgũtũma mariganĩrwo ndauga njĩtagwo. Ĩĩ, njĩtagwo baba wa Austin. Ĩni, na ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa wendia wa nyenda-inĩ cia kĩrĩu tondũ nĩ ũrona biacara cia thikũ ici nĩ irabatarania tũtwarane na mũtaratara kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ mokĩte. Ĩni. Mũno makĩria ũrenda kuga ũkoragwo nawe wĩ mwena wa digital marketing. Ĩni. Maũndũ megiĩ tekinoronjĩ na wendia nĩ ũmoĩ. Biũ. Mwena ũcio nĩguo rĩu ngoragwo rĩu. Wĩ expert mwena ũcio. Ĩni. Oh, sawa sawa. Ndikũmaririkania na ndikũmera kĩrĩa gĩtũmaga ngwĩte Baba Austin na kĩrĩa gĩtũmaga ngũgwetithania na Thika Road Dairies. Ndeto ĩyo nĩ ngũmahe tu tũgĩthiĩ na mbere, no rĩu rĩ tũgeithie ũyũ ũngĩ. Kũhana atĩa mũthuri wa kũrĩa Sorai? Kwagĩrĩte mũno. Gũtirĩ na ũru. Gũtirĩ na ũru. Andũ a Naikuru mahana atĩa? Nĩ ega biũ. Meconjo. Meconjo. Mageithio nawe. Ngeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩmũkaribishe mũno tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya wonjoria na ndĩmwĩre ithuĩ tũrĩ o kũrĩa bypass na kũrĩa Gĩtengera na no tũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra bũrũri na gũtungatĩra andũ arĩa marenda gũkorwo makĩigithia na ikundi iria irenda gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Ndũratwĩra wĩtagwo bado. Njĩtagwo Kamau wa Munyua, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni nene mũno ĩtagwo Pafari Investment kũrĩa tũkoragwo tũgĩtungatĩra ikundi, andũ kĩũmbe na andũ arĩa othe marenda gũkorwo makĩigithia na gũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Thengiũ mũno Bwana Kamau. Ĩĩ. Na ndikũgweta ĩ, Ĩĩ. he mũndũ ingĩgweta Ĩĩ. no ndigũkĩgweta. Ĩĩ, ndũkagwete ũmũthĩ. Gweta ũmũthĩ. Ĩĩ. Na ngwĩraga rĩtwa rĩu Baba nĩ rĩtwa inene. Nĩ rĩtwa inene Na mũno. rĩmwe nĩtũmaga ngorwo ngĩhũrwo mbara ingĩ Ĩĩ. cia kĩwonjoria. Ĩĩ. Anyway, twarĩ nawe kiumia kĩu kĩhĩtũku Ĩĩ. na tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ maingĩ megiĩ ũigithia. Na ũmũthĩ rĩ, ũrĩa tũkĩte gwĩ Baba Austin kana etaga Juthubu Njoroge. He ũndũ nderire mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na mũno makĩria nĩ ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ng'enda cia kĩrĩu. Thikũ ici nĩ gũkĩte applications, tũciĩtaga apps, iria ikoragwo irakorwo igĩkombithia andũ. Tondũ ndabatara karoni ka mbeca nini rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yakwa, ngorwo ngĩ download application kana app, ngorwo ngĩona rũni. Na nĩ twakorwo watwĩrire wiki ĩyo ĩngĩ, last week watwĩrire atĩrĩ matuĩkĩte ihahũra, waciĩtire ndũĩ? Nĩ ituanda. Nĩ ituanda. Ĩĩ. Atĩ andũ acio makorokagĩra kĩroko Ĩĩ. 6 Ĩĩ. nĩo magũkagĩria. Matiriganagĩrwo. No, watwĩrire he kaũndũ ndĩna gũkũ macinani rĩ, Ĩĩ. mũndũ ũngĩ arakorirwo akĩnjĩra kaũndũ augire atĩ ũngĩkorwo ũkombete application ici ithano Ĩĩ. na othe ndũmarĩhĩte Ĩĩ. kana nĩ ũkuhĩtie kũmarĩha Ĩĩ. na othe kĩroko makorokagĩra thinacara Ĩĩ. na mũthenya ũmwe nĩ magũkorwo magĩkũhũrĩra thimũ ta 50, Ĩĩ. atĩ andũ acio othe atano magĩkũhũrĩra Ĩĩ. mũthenya ũmwe wĩna thimũ 250. Ĩĩ. Na nĩ ma ngĩtĩkia nĩ mahau nĩkĩ nĩ ũrakorwo ũkĩhaũrwo ngoro ĩrĩ rĩu ũrĩa ũraheaga mwerekera ũgwĩtagwo Sandberg Mũkenya Ĩĩ. na ngwĩciria onake nĩ victim, nake nĩ akoragwo agĩkwo na maũndũ Nĩ maya. ahahũrĩtwo maita maigana ũna. Nĩ akoretwo akĩhũrwo ngoro maita maigana ũna. Ĩĩ. No tũkĩaria ndeto icio rĩu tũkĩrikĩra Ĩĩ. tũthiĩ tũkĩiga itherũ thĩ Ĩĩ. na njĩra mũrore Ĩĩ. studios citikoragwo arĩa aya timu haha moko makĩona makorwo na andũ angĩ kũrĩa thutha wa mĩtambo. Ĩĩ. No matũme mũndũ athũke atheke atakwenda. Anyway, Ĩĩ. Bwana Kamau, Ĩĩ. tũtarĩrie atĩrĩrĩ, Mm. tũkĩrora mũno mũno mĩtaratara ĩno ya gũkomba na Ĩĩ. mũno ici apps Ĩĩ. cikoretwo igĩũka kana application cikoretwo igĩũka thutha-inĩ ũyũ atĩ mũndũ no aingĩra thimũ-inĩ agakomba, Mm. na no nyende twambĩrĩrie harĩa twakorwo tũkĩrĩkĩria last time, gĩtũmi kĩrĩa gĩbatiĩ gũtũma mũndũ akombe, Ĩĩ. na rĩrĩa ngombo cioka cia naihenya, ngombo ũngĩona ũtakũmĩrĩra mĩtaratara mĩingĩ rĩ, Ĩĩ. ũgwati ũrarĩ ho. No twambĩrĩrie na rĩrĩ, Mm. mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkomba thirĩ Mm. either nĩ thĩinĩ wa gĩkundi tondũ wĩ mwarimũ wa ikundi Ĩĩ. kana thĩinĩ wa application ici ciĩkuo, Ĩĩ. mũndũ abatiĩ gũkomba nĩ ũndũ wake? Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩbatiĩ mũndũ akorwo agĩkomba? Ĩĩ. Wa mbere Mwangi, ngĩaria ndĩ ta mũtaaramu wa ngombo nĩ atĩ gĩtũmi kĩa mbere kĩa mũndũ gũkorwo agĩkomba nĩ ũhoti wa kũrĩha. Njĩraga andũ ndũkombaga nĩ ũndũ wa thĩna, ndũkombaga tondũ wĩna mabataro. Gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa wagĩrĩirwo kuga na rĩu nĩ ndĩrenda gũkomba kana nĩ ndĩrenda kũingĩra thimũ-inĩ njĩtie ngombo kana nĩ ndĩrenda kũingĩra gĩkundi-inĩ ngombe, gĩtũmi kĩa mbere nĩ tondũ ndĩna ũhoti wa kũrĩha, na kĩu nĩkĩo tugaga the gĩtũmi kĩrĩa primary, the primary reason ĩrĩa ĩngĩtũma ũkombe nĩ ũkoretwo wĩna ũhoti wa kũrĩha. Angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩha, ona kaba ũhoe, kaba wĩke harambee, kaba wĩtie ũteithio gũkĩra gũkorwo ũkĩingĩra ngombo-inĩ. Na nĩkĩo waiguire ngiuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ, either kambuni nyingĩ cia kũheana ngombo, microfinances, SACCOs, bengi, he indo makoragwo makĩmiss kũrora na kwĩra ũrĩa ũroka gũkua ngombo nĩ kũ assess ũhoti wake wa kũrĩha. Na other than kũ assess ũhoti wake wa kũrĩha, Mwangi rĩ, nĩ kũmũ take through kĩndũ gĩtagwo reality show. Mũndũ ũyũ rĩ, muonie ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Na ndanacokera ũũ mĩtambo-inĩ njugaga, Mwangi, mũtũrĩre nĩ practical. Angĩkorwo ndĩhagwo 30,000, ndeka budget yakwa na ndĩhaga nyũmba 10,000, nĩ kuga 30,000 ndeheria 10,000 nĩ 20,000. Angĩkorwo mahũthĩro makwa ma nyũmba nĩ 10,000, ngiri ici 20 ciatigara, ndeherie 10,000, ndatigwo na 10,000. Koguo rĩu nĩrĩo ithabu, ũcio nĩguo mũtũrĩre. Koguo kĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrora mũno, Mwangi, nĩ ũhoti wakwa wa kũrĩha. Na tũkĩaria ũhoro wa ũhoti rĩ, ũhoti ũkanaga na kĩndũ twĩtaga income. Na income rĩ, nĩ kuga ndĩrona mbia cigana, either ciĩ ta mũcara kana ciĩ biacara-inĩ kana maũndũ marĩa mangĩ ndĩreka, tondũ kaingĩ tũroraga tũkauga atĩrĩrĩ, donation ndũngĩcitara tarĩ income. Na nĩkĩo ũkoraga, Mwangi, tũkĩaria makanitha na NGO kaingĩ matiheagwo, ona ti kaingĩ, gũtirĩ mũtaratara wa kũmahe rũni mabengi-inĩ. Kanitha ndũheagwo rũni bengi-inĩ ũtakorwo ũhingũrĩte cukuru, because cukuru by itself nĩ a profit making institution. Koguo mahũthĩre rĩtwa rĩa cukuru gũkomba, wanyita? No kanitha wĩ ta kanitha rĩ, ndũngĩkomberwo. Nĩkĩ? Ũhoti waguo wa kũrĩha rĩ, ti kĩndũ. No ũthiĩ ũmũthĩ to ahunjia marathiĩ makanyitwo na scandal, acirika akwa othe. Magathiĩ. Magathiĩ kuo. Angĩkorwo ndĩracabicaga rũni rĩ, nĩ kuga mũhothi nĩ weka atĩa? Wathiĩ. Angĩkorwo ndĩrategemeagĩra mũhothi ndĩhe ngombo rĩ, Andũ no marege kũhotha. Ĩni, ningĩ no gũthiĩ gũkorwo economy nĩ gũthũku, marahothaga 30,000, makorwo rĩu nĩ macoka thĩ, marahotha 5,000. Nĩkĩo rĩu kũroragwo ũhoti wa mũndũ kana wa institution kana wa kambuni wa kũrĩha. Na nĩkĩo ta rĩu wathiĩ mabengi-inĩ, wathiĩ macako-inĩ kana kũrĩa guothe ngombo iheanagwo, wa mbere ũkoraga masharti marĩa mekĩrirwo nĩ thiĩ ũrehe statement yaku ya bengi kana ya M-Pesa ya the last 6 months, thiĩ ũrehe mathabu maku audited, nĩ kuga moneke ũthondekaga mbia cigana, macertifiedwo nĩ auditor. Koguo primary reason number one Mwangi batiĩ gũkomba ndĩ ta Kamau kana wĩ ta Mwangi kana mwĩroreri nĩ ũhoti wakwa wa kũrĩha mbeca ũkinyĩte ha. Ngĩcoka kũrĩ we, rĩrĩa gũthiĩ kwĩ bwana Njoroge, no ngĩcoka kũrĩ we nĩ ngwenda ũnjĩre kaũndũ kamwe. Application ici ciĩkuo cia gũkomba rĩ, na nĩ nyingĩ mũno. Mũno makĩria thĩinĩ wa internet na thĩinĩ wa apps. Makũragia atĩrĩrĩ, ũrĩhagwo mbeca cigana? Ũngĩremwo kũrĩha nĩ tũngĩkũria. Tũndũ tũu tũnini. Na ũngĩmera rĩ, ndiũĩ kana nĩ marĩ njĩra ĩ njĩra credible ya gũ verify kana gũtigĩrĩra information ĩrĩa wamahe nĩ correct kana nĩ ya ũma. Kũringana na ũrĩa wamahe nĩguo mamenya mbeca iria magũkũhe. Na ũguo nĩguo gũkoretwo. Na wanjĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ nĩ maheaga mũrutwo wa university, tondũ nĩ mona account yake ya Facebook na ya bengi nĩ ĩna transactions kana nĩ ĩrakorwo ĩkĩhĩtũkĩra mbeca, makaigua nĩ HELB mahete mbeca icio kana nĩ mũciĩ mũtũmĩire mbeca ici, magakĩmũhe rũni matakũmenya ndakarĩha, tondũ mbeca ici ikoretwo, mbeca iria ikoretwo igĩthondeka credit account yake ti mbeca ciake, no makamũhe mbeca kũringana na kĩrĩa mona na matagũtuĩria makĩria. Tũgĩcoka nĩ tũgĩcoka nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, kana he njĩra ingĩ mangĩkorwo kana makĩrora mũno makĩria ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkũhe mbeca ici. Tũgahe bwana Njoroge rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, tũrauga twĩ digital. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ angĩkorwo ndakĩingĩra thimũ-inĩ, ndakorwo ndona application ĩngĩhe mbeca, nĩ digital. Ĩĩ, nĩ. Na tweru nĩ matingi nĩ watwĩtire korĩa analog. Nĩguo tũgũka digital. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũkĩiga ũhoro wa digital lending kana atĩ ndĩrakomba na njĩra ya ĩtarĩ ya analog, ya kĩrĩu rĩ, kũu nĩ kuga atĩa? Nĩ digital lending nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Mwangi ndĩ haha ndĩrĩ no access loan kana no ngorwo ngĩona ngombo ndĩrĩ o harĩa ndĩ. No njoe thimũ yakwa, nyingĩre kwĩ application ĩyo, ngĩihũrie indo iria ciothe irabatarania itegũthiĩ obici ciao, nduĩke wa kũneo rũkombo rũrĩa ndĩrabatara. Ĩramaanisha atĩrĩrĩ, ndũrabatarania tũkorwo na iratathi ta rĩrĩ na karamu, tũthiĩ tũihũrie kuma rĩtwa, ID na kĩrĩa ndĩrabatara, sorry, na kĩrĩa ndĩrabatarania atĩ nduĩke wa kũneo mbia icio. No ndĩ haha ndĩna gathimũ kau hotete gũkorwo ndĩnako rĩ, na ndĩna internet ĩ, nĩ ngũingĩra hau, download application ĩyo, ngorwo wa kũihũria maũndũ mau mothe marabatarania, na ndatuĩka ndĩ qualified kana nĩ ndĩrakinyĩra gĩkĩro kĩrĩa kũringana na mbia iria ndĩrenda rĩ, ũgakora nĩ manjikĩria na M-Pesa. Kĩu nĩkĩo kĩramaanisha digital lending. Yeah, ũguo nĩguo ingĩtarĩria mwĩroreri witũ, tondũ no akorwo ndaramenya digital lending tũkiuga ũguo tũrauga atĩa. Ĩĩ. Nĩ tũrie, we wĩ, sorry, wĩ expert mwena wa digital. By the way, mũndũ akiuga ũguo nĩ kuga atĩa, atĩ maũndũ maya ndĩmoĩ? Maũndũ megiĩ digital nĩ kuga atĩa na njĩra hũthũ kamũira tũikĩirie ndĩrenda tũikĩrie? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Njoroge rĩ, maũndũ ma technology kana kũringana na mĩkĩre ya maũndũ, kũringana na ũrĩa andũ marauga thaa ici twĩ 21st century, tũtirĩ 1998 rĩrĩa twahũthagĩra maratathi kwandĩka kĩ. No ũingĩ wĩna internet rĩ, no ũ access kĩndũ gĩothe ũngĩbatara. Ĩyo nĩyo ĩramaanisha twĩ digital na wĩna skills icio cia kũ access maũndũ marĩa ũrabatara. Ĩĩ. Thank you mũno, bwana Njoroge na bwana Pafari. Twambe tũikĩrie. Tũgĩcokereria rĩ, ngwenda tũthiĩ kwĩmbara mabari. Amenya ndakorwo ndakũria. Maũndũ mau ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩrĩra wega, tũkĩingĩra ikereka rĩa kerĩ. Mwĩrori, reke twambe twĩingĩrie thĩinĩ wa studio twĩna bwana Kamau Munyua kana nĩwe CEO wa Pafari Investments Limited, na twĩna bwana Joseph Njoroge, ũyũ nake nĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma kĩrĩu, mũno makĩria tũkĩhũthĩra maũndũ ma macini. Ũyũ nĩ mũndũ wa digital, waigua maũndũ ma digital nĩ wakĩmenya kompiuta wamĩhũthĩra rĩ, waingĩra tekinoronjĩ rĩ, akĩrĩ mwena ũcio. Na niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũnũku, tabarĩra ti Gĩkũyũ rũcinĩ, twambe twĩkĩrie tũgũcokereria.